Ndagĩtarĩ Hamisi Ali Juma akuĩrĩire bũrũri-inĩ wa Cuba tarĩki 17 mweri ũyũ, gĩkuũ kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kũmenererio na njĩra nene nĩ ya Kenya na atongoria matiganĩte. Rĩu kĩama gĩa KMPDU gĩkĩũria thirikari ĩke mĩtũkĩ na gũtigĩrĩra ndagĩtarĩ arĩa mathire bũrũri-inĩ wa Cuba kwamũkĩra mathomo nĩ macoka gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩama gĩkĩ kiugĩte no nginyagia makahũthĩra mũtaaramu wao kĩũmbe nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩoragire ndagĩtarĩ ũyũ. Maya magĩthiaga na mbere, mbunge ya Senate nĩ ĩkũmithĩtie gĩkuũ gĩkĩ na kũria thirikari ĩtigĩrĩre nĩ marora kerĩ kĩrĩa ndagĩtarĩ acio maragerera bũrũri-inĩ wa ũgeni. Mr. Speaker, this thing is not working. There is nothing wrong with admitting that it is not working. We want to get our doctors back, and we can train them in other countries. That's not the only place where you can say they are going to be trained. If the conditions are so deplorable, what kind of training are you trying to say, Mr. Speaker, they are going to achieve? These Kenyan doctors there on forced labor, are they, captive? Why is it that if they want to come back home, they cannot come home, Mr. Speaker? This is more than a health issue. This is a health issue. This is a labor relations issue. You have to know the circumstances in Cuba are very harsh. This is a communist country which has been under a lot of embargo for a long time. It's not like going to any Western country. Ndagĩtarĩ maugĩte nĩ mageretie kũrũgamia ikinya rĩa marigĩtarĩ a gũthiĩ Cuba no thirikari ĩkĩaga kũmathikĩrĩria. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.